Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya wamũrani ĩtongoretio nĩ spika wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi, Mutahi Kagwe ũrĩa ũthukĩtio nĩ President Uhuru Kenyatta gĩturwa-inĩ kĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, augĩte wĩra ũrĩa kwambĩrĩra angĩkorwo nĩ akũhĩtũkio kũingĩra wabici nĩ kũrũnga mĩtaratara thĩinĩ wa rũhonge rwa kĩgĩna kĩa ũrigitani kĩa NHIF. Wa mbere, Mutahi augĩte nĩ kuona ũrĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kuma kũrĩ mũingĩ kĩngĩtiga kũrutwo nĩ mwĩyenderi ĩndĩ gĩtuĩke kĩa mũndũ wothe nĩguo kuongerera mũthithũ ũrĩa ũkũhotithia Akenya kwamũkĩra motungata maingĩ na kandi ya NHIF. Voluntary contributions, we have to move some of those to mandatory contributions. And it's only right and fair because we have also got to increase citizen responsibility in some of the aspects that we are going to handle in addition to government intervention. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, NHIF ndĩkoretwo na mũrũgamĩrĩri mũnene thutha wa ũrĩa warĩ ho kweherio wabici na thitango cia ungumania. Mutahi akiuga harĩ bata kũingĩria mũrũgamĩrĩri wa wabici ĩyo nĩguo kũrehe waragania. Akĩũrio ũrĩa gũteithia kũnina njũkanĩrĩro gatagatĩ ka arigitani na arwaru, Mutahi akauga mũbango wake nĩ kũhe arigitani na atungati arwaru mathomo ma gũtuma ndũgũ ĩyo. That you are treated clinically, it is also important for you to feel like a human being and for you to feel respected. And that is a very important part of treatment. Betty Maina ũrĩa ũthukĩtio gĩturwa-inĩ kĩa minista wa iganda na wonjoria augĩte itanya rĩake nĩ kũgacĩrithia ũthondeki wa indo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhingũrĩra mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Angĩkorwo nĩ makũhĩtũka thutha wa gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya wamũrani, ikinya rĩrĩa rĩngĩ rĩgũkorwo arĩ kwĩhĩtithio wabici nĩ President Uhuru Kenyatta. Mangĩaga kũhĩtũka, nĩ kuga atĩ President agũcoka o kĩambĩrĩria ethe marĩtwa merũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.